Ndego igirire ikoretwo ikiumbura rukungu rwa ũteti bũrũri-inĩ makiria mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa gĩa president icemanirie rita rĩa mbere kuma igoti rĩathane gĩthurano gĩa president gĩcokerwo mwena wa Kiambu. Gĩtugĩ-inĩ gĩa president Uhuru Kenyatta, atongoria Jubilee maikia ndama cia mbere cia ũteti mbere ya atongoria ao marũgamĩte. Tunawaomba kuliko hii nchi ipoteze bilioni 10 ikirudia uchaguzi, amweni madebe iwekwe pale, kura zihesabiwe tena. IEBC, if they must do that election, please, we don't want to hear any more stories. That you do it to the best of your ability so that in the end we don't have any question as to who is the winner. We cannot select parts of the ruling to accept the nullification of the presidential election and refuse another part of the ruling that says it be repeated in 60 days. Andwa Kiambu Muriega Rengi Madani Yarogoshiu. Rĩrĩa maingĩrire kĩharo, President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga meranĩire atĩ nĩ makaiũkia moimĩrĩra ma gĩthurano magĩtĩkanĩria atĩ bũrũri nĩ ũrũgamĩtio nĩ ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka. I'm sure we are going to be able to resolve these issues. Even that is my brother Uhuru, I will respect the rule of the people. And I know that if it is me, you will also respect that. That's what you want. Uhuru is my younger brother. Tuheshimu waamuzi hata kama hatukubaliani. Pamoja debe. Turudia kazi, hamna shida. Wananchi waamue, vile wataamua sisi tutakubali na tuendelee. Ila amesema hapa kwamba Uhuru astahili kuheshimu wazee. Mimi naheshimu wazee. Mimi namuomba tu na yeye aheshimu waamuzi wa Kenya. Today, Kiambu mwaha moyo Kiambu mwoko. Today is the day we are going to forgive unconditionally Gathoni wa Mushomba, who is women rep of Kiambu. Today is the day. Nyumba ya Mutigaire yugĩte atĩ he bata Kenya mathome na ibuku rĩao njĩra ya gũikarania mũndũ agĩteaga woni wa ũrĩa ũngĩ. Samuel Wainaina Mbũgua ararĩ mũrũmĩrĩri wa kĩama kĩa ODM, no mwarĩ Rachel Wambui wa Shebesh ararĩ wa kĩama kĩa Jubilee, no maroiga atĩ gĩtĩo kĩa meciria na mĩrũgamo ya mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩkĩo kĩrakũragia ndũgũ yao. Political competition and not wars. People campaign, they fought, they are winners, they are losers, and the life continues. Sisi kama wa Kenya tutaweza kutembea mbali, kuonesha ya kwamba hakuna lolote ambalo hatuwezi kutimiza tukiwa tuko na moyo, tukiwa tumejitolea, tukiwa tumewacha mambo ya ukabila. We are tired of being told rules are bad. I've just shown you my best friend. She's called Rosa Kuri. She's going to Kisumu West. And when you talk about rules badly, Moses Kuria and the rest, you hurt me. Watoto wake kwa pamoja. Thutha wa kwĩrĩra Kenya atĩ nĩ magetĩkĩra moimĩrĩra ma gĩthurano o ũrĩa magakorwo matariĩ, wa mũthingi nĩ kuona ũrĩa atongoria aya mekũnyitithania a Kenya mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.